Makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa Akenya nĩ mahũthagĩra cukari harĩ mabataro mwanya mwanya o mũthenya. Ica ikuhĩ, mũigana wa cukari ũrĩa ũrutagwo nĩ makambuni ma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũgwĩte na gĩcunjĩ gĩa 16%. Kũringana na rũhonge rwa cukari bũrũri-inĩ KSB, kambuni ya Mumias ĩrĩa nĩyo nene mũno bũrũri-inĩ ĩhotete kũhiha igwa tani 91 ũkĩringithanio na tani 917 iria ĩrerĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhiha. Nayo kambuni ya Nzoia ĩhotete gũthĩa cukari tani 1200 handũ ha tani 300,000 iria yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩthĩĩte. Ũnyihu ũyũ wa cukari nĩguo ũcũngĩrĩirie thogora waguo kwambatĩra na njĩra nene ica-inĩ ikuhĩ. Mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku, mbagiti ya kiro 2 ya cukari yendagio ciringi 250, naguo mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũyũ thogora ũyũ nĩwongererekire nginyagia ciringi 270. Mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ, thogora wa cukari nĩwongererekire nginyagia ciringi 300 na rĩu ũkinyĩirie ciringi 340 matuka-inĩ ma wendia. Rũhonge rũu rwa cukari no rugĩte wagi wa mbura nĩ ũnyitĩte itemi inene harĩ kũhotomia thoko ya cukari bũrũri-inĩ nĩ gũkorwo arĩmi matirahota kũrĩma igwa cia kũigana cia gũtwara ithĩi-inĩ. Bũrũri wa Kenya ũbataraga cukari mũigana wa tani 900,000 harĩ o mwaka, no ũhotaga kũruta o tani 600,000 tu gũkũ ũcio ũngĩ ũkĩgũrwo kuma mabũrũri ma Afrika ya ithũĩro ta Uganda na Malawi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Batarũ wa Mwangi.